Mwena wa Karen ni kwa munini wa President Kindiki acemanitie na anyiti itemi ruhonge-ini rwa urimi wa kahua, mucere, igwa ona mbembe kumurika mitaratara itiganite iria yarirwo niguo kũũgacĩrithia makiria urimi uyu. Kindiki augite urimi guku bururi-ini ni uthiete na mbere na kũgacĩra gũkĩringithanio na miaka ya na hau kabere, muhiano mwega kiana wigie marihi mega maria arĩmi a kahua mahetwo mwaka-ini uyu. We've made some progress in modernizing our coffee production and marketing, but there is a lot of heavy lifting to do. I am following up that item separately because I know where it will take this country to. Ciĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe augĩte nĩ warahũkĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona ithenya rĩrĩa rĩarĩ-ho rĩa ngunia mirioni 10 mĩaka-inĩ mĩhĩtũku kũihũrio. In 2022 we imported I think 10 million bags of maize, but that has gone down, and right now what actually the ministry is asking for now is just the authority to import yellow maize for animal feeds, so that it doesn't, the white maize is not used to do animal feeds. Erĩte arĩmi a mũcere kwaga gũkua ngoro kumana na mathĩna marĩa makoretwo ho, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka thogora ũrĩa arĩmi maragũrĩrwo naguo mũcere wao. We must ensure, as we committed, that the country is self-sufficient in its rice production as a food security and economic empowerment initiative or measure. Kindiki ahinyĩrĩirie thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehũnia guo mwene na njĩra ya kũnyitĩrĩra arĩmi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.